na gugu muno uyu ngiri kura mira ndeto he mwanake wakagirwo nyumba baba utaiguaga wega miena ya Nyeri no ririkane umagaritwo ni tiktokers aige muno umagaritwo ni tiktokers aige muno no ririkana na andu magithie nginya kwona magicangithia na ngama akirwo nyumba ngama ndu ta mau mara tiktokers marambia gukiaria riu marauga riu ne hende utucokeria mbeca citu riu leo netrenda tuhadova nyumba ore ithu enyewe ona tigane tiktokers acio tutigemenyire mwanake ucio witanetio na dawa ya kuhaka giturwo ni mahindi munene wana kuria octagon ri arona ndangiumiriria araingira kuria comment section arandika arandika aya ri ni ona gutiri undu uteithio mwandeithirie naguo no murigo mwandigeire kuna kunisaidia mniachia mzigo hapa mimi nitaseke buri na kuna kitu mlileta isipokuwa vuvuzela ate gutire kindu marehire TikTok uguo amonire maruruganite ri no vuvuzela magurite wo tire kindu Gai ate matiko kindu o no kiria wow no vuvuzela mokira makiuaga Rumarorio tiriri moroka gwika atia in the first place. Bishop Ben Orionanagio Muthekie Ngai ni arakaritie tiktokers ni undu wa ciugo araugire thutha wao guteithia Kaluma Boy na guteithiriria gwakira ithe nyumba no riu Muthekie Ngai ni araugire ati tiktokers gutire kindu marehire ku kanitha kiria mamutigeire no murigo ati vuvuzelas no cio mahotire kugura riu tiktokers ni marakaritie muno ni undu ucio na makauga marenda o enyewe maheo wira wa kuhandova nyumba yo ya Kaluma Boy ni undu wa ciugo icio Kiengei arutire nditu no Kaluma Boy ndarakioneka ariirie handu tondu we ni akioe haria agiteithirio riu kuronekana kwina bara nene mtandao ya between Bishop Ben na the tiktokers.